pastor wang'ang'ani araiga nacio cirorwo cigwo wega. Nindirario horo wa namba o ringi ngaiga ni undu wa andu moya thimu riu 0742 562 690. Mchungaji, thank you. Ni undu wa hau. Thank you very much. Ni turugame aria mena ciondo makirikagiriria turugame nigetha tuhere muhothi twamure muhothi uyu ona uria uri thimu-ini nigetha turikiririe wega. At your private capacity, kwa sababu uko na simu, you can still outreach the family. Yes. Rekei tuhoe. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, o we Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ tondũ tũtirĩ ho Ngai witũ tũgũtua mũhĩtia wĩkĩte kwenda gwaku Baba igũrũ rĩa kũhurokia Sammy. Ngai wa matu-inĩ, amũkĩra ngatho citũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Sammy nĩ ararĩ na ciana, nĩ ararĩ na mũtumia, nĩ ararĩ na nyina, nĩ ararĩ na andũ maraciaranĩirwo nake. Ngai wa matu-inĩ othe nĩ tũramenya wĩna kĩhoto kĩao na nĩ ũrĩ na ũtũro wao, nĩ tondũ mĩtũrĩre itũ ĩ rũhĩ-inĩ rwaku. Rũhĩ-inĩ rwaku Baba nĩ rũrĩ rũraihu wa matukũ maitũ, na nĩ rũrĩ na ngumo, na nĩ rũrĩ na ũtonga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ciana ici Ngai wa matu-inĩ nĩ twacineana moko-inĩ maku. Matingĩtũrio nĩ indo ici twaruta mũthenya wa ũmũthĩ, no ĩndĩ nĩ tondũ wa gũkwĩhoka Ngai wa matu-inĩ, na nĩ tondũ wa gĩkĩ kĩnini kĩarutwo Jehova Ngai rĩta igongona rĩa kũneana ciana ici na kũrĩ we mũthamaki wa matu-inĩ, na nĩgetha rũciũ rwao rũkagĩrĩra Jehova Ngai. Ũngĩrotũma ciana ici mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũkarũgamwo kwĩrwo Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mahoya mahoirwo nĩ ndungata ciaku, ciana ici nĩ ciatuĩkire ciana cia bata, na nĩ tondũ wa ithe Sammy Ngai wa matu-inĩ nĩ gũkaririkanwo mũthenya ũmwe wa mĩthenya atĩ nĩ makinyanĩrĩte ũrĩa wendaga magatuĩka, tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, na wĩ mũigua-tha. Ngumo rũgoci na gĩtĩo irogũcokerera. Rathima andũ aya matambũrũkia moko, rathima aya maruta indo ici Mwathani, marathime ona arĩa maikĩtie thimũ-inĩ, na nĩ tondũ wa kĩndũ gĩothe kĩrutĩtwo nĩ tondũ wa mũbango ũyũ hau ũkinyĩte, tuĩka wa kũrathimana, tuĩka wa gwĩkĩra na hinya, tuĩka wa gũtũteithia na kũrũgama na ithuĩ na njĩra nene Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacokia ngatho mũthamaki nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania, ona kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarĩtio gĩikaro gĩkĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ tũragũtĩĩa, tũramenya wĩ Ngai mwega na ũrĩ mwĩhokeku, na nĩ ithuĩ ũrarĩria Jehova Ngai ugerete kwĩ ndungata yaku. Ũguo nĩ twacokia ngatho na njĩra nene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wa matu-inĩ twaima gũkũ no tũgũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ harĩa wagĩrĩire. Twahoya hinya mwerũ kuma na kũrĩ we Jehova, ũkĩre Ngai wa matu-inĩ mũtumia wa Sammy, ciana cia Sammy, nyina wao, ona ciũkĩre arĩa maciaranĩirwo nake, nĩ tondũ hau hatigaru Ngai wa matu-inĩ tũrabatara hinya waku na njĩra nene. Thengiũ Ngai witũ, tũrathime, rathima arĩa othe mokĩte Ngai wa matu-inĩ, ona gavana nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wake kuonekana. Tũtingĩoya ũndũ ũyũ oro ũguo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũrathime, marathime ona Kiambu County. Ngai witũ tũririkane no twĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Twacokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe, tũiga wĩ Ngai mwega na ũrĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. God bless you. No tũthiĩte wega. Mahinda maya ndĩrenda gwĩta MCA nĩgetha nake atwĩtĩre acio angĩ MP na atwĩtĩre gavana o ũrĩa mũgĩthiaga mũtũtwarithie. Thank you. Thank you mũno. Ndiũ nĩkĩ gĩatũma mũtungatĩri athekerere, na nĩ atheka mĩtheko mĩega. Mwena wa kĩgongona ũtongoretio nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa, mũtungatĩri kamĩtĩ. Family ya mũtigairĩ Sammy ĩtongoretio nĩ mũtumia wake na mamu wao na twana twake.
His Excellency the Governor of Kiambu Dr. Wamatangi, andũ arĩa othe matũcereire gũkũ, atongoria county nĩ ngũmona othe na njĩra nene, na ageni itũ mũrĩega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngeithio guo okorwo nĩ ũranyona, ngeithio guo okorwo nĩ ũranyona, ngeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Mwangi wa mĩbira. Mũgeithie wega no mwĩre tũkire kũũmĩrĩria family. Ũguo waigua njĩtagwo Patrick Mwangi wa Mbũrũ wa mĩbira nĩ rĩa kũnanio, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ niĩ ndĩratungata itũra rĩrĩ rĩa Mang'u. Ĩno nĩ Mang'u, wodi ya Mang'u, wodi iria njega mũno na wodi iria ciumaga andũ atungutanie. Njuge na niĩ nĩ njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ ũhurũkĩte. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Sammy twarutanirie tene mũno, tondũ twagĩthomera primary haha, twathomera secondary haha, mono ndarĩ form 4, koguo ndarĩ ũmwe wa kũmũkunyanga. Na nĩ mũndũ njũĩ, nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ mwega mũno na mũndũ ũrakũrĩtie itũra rĩrĩ na njĩra nene. Tũtiũĩ hihi nĩkĩ Ngai aronire nake, no tũiguaga atĩ ona Ngai endaga indo iria njega. Koguo nĩ ngũrehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na ndĩmere meyũmĩrĩrie. Nĩ njũĩ nĩ karuo gataiguanagĩrwo na nĩ njũĩ nĩ karũgendo kendaga hinya wa mwanya. Na rĩrĩa ithuĩ twĩ ta andũ arĩa mokĩte gũcakaya, njĩraga andũ rĩrĩa twathiĩ macakaya-inĩ kana rĩrĩa twathiĩ mathiko, bamĩrĩ twerwo nĩyo ĩna ruo rũrĩa rũingĩ mũno. Nĩ wega kũririkana bamĩrĩ na makĩria mũno ũkĩhoya ũkera Ngai tũkwenda gũgacera gwa Sammy, Ngai ekĩte ũndũ wa magegania, tũkĩrĩa na tũkĩnyua, tondũ nĩ mũĩ nakĩo gĩkuũ gĩtikoragwo gĩ kĩega. Mũtungatĩri watũhunjĩria wega mũno, na andũ aya nĩ megũgwĩtĩkagia tondũ ona harĩa nĩ ngũiguaga makĩrurumĩria. No he handũ twakinya tuoranwo, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũkua. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrire nginya ngũroraga atungatĩri, rĩrĩa ũmerire uga mũndũ watigie ithaa rĩmwe na ikinya, nginya Pastor Kaifa ndinona nyonire gĩthithi gĩa cenjia tondũ kũndũ gũkũ nĩ kwega. Koguo gũtirĩ mũndũ wendete gũkua. Ũndũ ũcio ithuĩ tuwa magegania. Koguo poleni sana na mwĩyũmĩrĩrie. Njoke njĩre bamĩrĩ, nĩ muona ciana iria ciatigwo kũndũ kũu nĩ ciana nini. Na andũ arĩa moĩ Sammy hĩndĩ ĩrĩa yothe akoretwo agĩtungata, ndũngĩragire ngari kana gake, ndũngĩragire mũgate akĩinũka arageragĩra supermarket. Ũndũ ũrĩa mũngĩtũria wendo wa Sammy no kaũndũ kanini tu, kwenda ciana icio gũcinyitĩrĩra ciĩmũihũrio, no ko mũtingĩihũria ithenya rĩu biũ, ciana icio ikaiguaga he bamĩrĩ ĩmanyitĩrĩire. Koguo tũmũrie na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩyo ya Sammy nĩ tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire. Njoke ona heane ndũmĩrĩri cia macakaya kwĩ His Excellency the Governor of Kiambu, tondũ andũ arĩa mekũmenya nĩ moĩ Sammy na Wamatangi ona ti ta andũ mararutithanagia wĩra, mararĩ brothers. Governor nĩ araiguaga atĩ ũndũ wothe erĩtwo nĩ Sammy nĩ aramũiyũkĩtie na njĩra nene mũno. Na rĩu rĩrĩa atuĩkĩte Sammy nĩ arĩkia kũhurũka, agagĩkorwo nake ngoro yake ndĩrĩ na gĩkeno, no ĩraigua yũrĩtwo nĩ kaũndũ. Koguo Your Excellency, amũkĩra nawe ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩtwo. Na nĩ warĩ kuo mũthenya wa Kiumia na tũkĩrĩkanĩra na tũgĩikara thĩ ũkĩnjĩra kuma harĩ Ngai rĩu we nĩwe baba na baba wa ciana icio cia Sammy atĩ nĩ ũrĩmaroraga, na tũkĩrĩkanĩra ũkiuga ciana icio gũcithomithia igũthoma nginya harĩ ikenda nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩanyu na Sammy. Ũndũ ũcio ndũkĩrĩ wa magania. Koguo Your Excellency nĩ twaranĩirie nĩ tondũ nĩ ũkũrora bamĩrĩ ĩyo ya Sammy na njĩra nene. Tũkĩaranĩria nĩ tũĩ mũtumia wa Sammy nĩ mwandĩke nĩ county government ya Kiambu, na tũkĩrĩkanĩra na governor akiuga na akĩaria na county secretary atĩ mũtumia ũcio rĩu ndekwandĩkwo guo, andĩkwo permanent nĩgetha onage kamũcara na nĩgetha ahote kũrora ciana icio. Ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega. Governor oho nĩ okire tondũ nĩ akĩnũtĩte gwa Sammy nĩ gũkĩrĩ na maũndũ magĩthiaga 1 2 3 na nĩ tũraikarire thĩ nake na araiga ndekwanĩrĩra mũno, no maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo me kũu nĩ ekũrũgamĩrĩra nĩgetha mũciĩ ũcio kĩrũgame, na tondũ we haheo kahinda nĩ ekwaria tondũ nĩ amoĩ. Ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega. Koguo Governor tũgĩcoketie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũka, na tondũ nĩ ndaigua andũ nĩ maragathĩrĩria one term mũno, ndaigua hagwetwo one term makahũra hĩ. No wega kuga andũ mamenye tũkoragwo na thirikari igĩrĩ, nĩ tũrĩ na thirikari nene ĩrĩa tongoragio nĩ William Ruto na mũmbunge. Nĩ tũrĩ thirikari ĩngĩ ya county government, ta rĩu gũkũ gwitũ ĩtongoragio nĩ Mwangi wa mĩbira na Kĩmani wa Matangi. Na wa maitho twa rũthiomi atĩ ona gĩtumbumu gĩthiĩte ũguo
ona ũngĩikara gũkũ ũthiũrũrũke ũthiĩ na haha nĩ ũkuona kaũndũ county government ireka na angĩkorwo kwa Ngai andũ makarĩhwo na wĩra ũrĩa marutaga na ithuĩ gwakinya nĩ gĩthurano wendi wa Ngai na mwarora wĩra ũrĩa tũgakorwo tũrutĩte niĩ nĩ njũĩ harĩ kaũndũ mũkaiga. Njuge Your Excellency nĩ tũgũcokia ngatho tondũ rĩrĩa tuokire tũgĩikara thĩ nawe tũkĩrora ciana citũ cia mathukuru ECD ĩkoragwo thĩinĩ wa county government nĩ tweranire atĩ nĩ tũgũtigĩrĩra thukuru ciothe ci Kiambu nĩ ciagĩa na ECD njega na rĩu tũtiraria ũhoro wa nakũu ũngiuma na haha nĩ ũkuona ECD twakĩte njega nĩ irathi igĩrĩ ka office na koro kahana kamũkawa ĩyo ndũkona tarĩ academy ĩyo nĩ ECD ĩrĩa twakĩte na thĩinĩ wa Mang'u ward twĩna mathukuru 12 na nĩ tũhotete gwaka mathukuru 7 mathukuru 5 nĩmo matigarĩte na nĩ twĩkĩrĩte mbeca budget-inĩ. Your Excellency nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũĩ harĩa Mang'u harĩa Kĩraĩ twĩna thoko tũraka na rĩrĩa kwana korwo na ma MCA mothe na governor arĩa marĩ kuo rĩrĩa tũikarire thĩ tũkĩona nĩ tũgũkũria taũni ĩyo ya Kĩraĩ ndokire tũgĩikara thĩ na nĩ twanjĩrĩirie thoko ya Kĩraĩ nĩ tũbomorete andũ arĩa mehoeire indo kũu rĩu thoko ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka thutha wa wiki ingĩ 3 Your Excellency nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũhingũre thoko ĩyo. Nĩ tũraranĩirie Your Excellency na mũtungatĩri waiga tũthiage thibitarĩ cia gũkũ na tũtingĩgũra guoya tũrera andũ metĩkĩre gũthiĩ nĩgetha ndeto iria andũ mararia inyuĩ mũgakoragwo nĩ inyuĩ mũraruta ma tondũ mwathiĩ mũtirĩtũhenia na nĩkĩo tũraikarire thĩ tũrerana na Your Excellency atĩ harĩa Gatũkũ nĩ tondũ it is only in Mang'u ward tũtarĩ thibitarĩ twaria nake nĩ anjĩkĩrĩire mbeca budget-inĩ ngamwethera mũgũnda harĩa Gatũkũyũ tũgeka survey na nĩ njũĩ nĩ tũgwaka thibitarĩ ya level 3 nĩgetha ĩhote gũtungata andũ aya. Ndũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Your Excellency nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ niĩ njĩtagwo Mwangi wa mĩbira na njĩraga niĩ ti mĩbira thakaga mũtungatĩri na niĩ ona njugaga baba witũ ndetagwo mũbira baba witũ nĩ ũrĩa nĩ mchungaji ũikarĩte harĩa ũrĩa ũrona hau ũcio nĩ baba witũ. Kĩrĩa njĩkaga nĩ atĩ andũ maima kanitha mwarĩkia nao marĩkia na ndadi na niĩ ndĩmoyaga ngamarehe kĩharo nĩgetha tũmaige wega nĩkĩo njĩtagwo Mwangi wa mĩbira na kĩharo gĩkĩ ũguo ũrona gĩkĩ nĩ niĩ thondekete governor kĩarĩ kĩũru mũno na rĩu ndoka kũrĩ we ũranjĩra tondũ nĩ symbol ya mũbira kĩharo gĩkĩ governor aranjĩkĩrĩra budget milioni 10 nĩ gĩgũthondekwo gĩtuĩke stadium njega na rĩrĩa araheanaga address yake ũngĩthiĩ ũthikĩrĩrie departments of sports nĩ ũkũigua rĩtwa Nyamathũmbĩ rĩingĩrĩte hau nĩ tondũ wa kanda ĩno ũrona mbere na Kĩmani Wamatangi koguo kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũthondekwo na mũtaratara mwega. No Your Excellency nĩ wega kũmera tondũ rĩrĩa wagwetire nĩ wekĩra milioni 10 kũrĩ andũ marokĩte gwakwa maraiga atĩ nĩo manjĩrĩirie thukuru ĩno na maiga nĩ megũform committee nĩgetha milioni ici 10 mamenye ũrĩa igũbangwo warũgama ho mere ithuĩ obici itũ na mahoya na mwĩhoko mbeca wĩikagia kwĩ department ũkanengera Osman nĩwe waziri wa sport nĩgetha athondeke kĩharo koguo andũ matigagĩũkare kuga atĩ milioni 10 ci mũhuko ũrĩkũ aca ciĩkĩrĩtwo department ya youth and sport nĩgetha kĩharo gĩkĩ gĩthondekwo. Ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Andũ arĩa me gũkũ nĩ moĩ gũkũ Your Excellency gũtirĩ itũra tũtekĩrĩte maĩ no mahoenirie nĩ twĩkĩrĩte maĩ kũrĩa gũtararĩ na mĩberethi guothe nĩ twĩkĩrĩte na rĩu ningĩ nĩ tũraririe nawe nĩ tondũ rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa tũkeana basarĩ kwĩna maĩ ma kũrĩma metagwo maĩ ma Kamwamba kwĩna maĩ ma Nyamũkũ ũraiga andũ acio nĩ ngũkũrehera obici nĩgetha tũmenye kĩrĩa gĩtigarĩte andũ a Mang'u ward yothe handũ yarũma makorwo na maĩ ma kũrĩma na maĩ ma kũnyua nĩgetha andũ aitũ makũre. Rĩu ndikwenda gũkĩaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ muonete na tondũ uma mũthenya wa Sammy no nginya tũngĩaria tondũ macio nĩ mamwe ma marĩa Sammy arendete. No Your Excellency andũ aya ndĩrakũria ndũkanareke magakinya maingate Mwangi na kaũndũ karĩa kangĩtũma manyingate tũtigĩtie kani nĩ ga barabara ta mũtungatĩri wĩ harĩa ũgwĩtwo Nderi okaga o mũthenya nĩ hunjagĩria mũtumia wakwa harĩa kanitha akanjĩra gabara gakwake nĩ gakuirwo nĩ rũriĩ nĩ ekwenda tũgathondeke. Your Excellency mũndũ ũtorĩa hunjagia kiugo kĩa Ngai hau rũriĩ muoere nĩgetha ngari yake ĩkahota kũinũka. Koguo ũndũ ũcio kĩrĩ mwega nĩ ndakena nĩ kũmuona na mũrĩ andũ a bata mũgĩthiĩ na mbere na gũtũhoera mutige gũtũthikĩrĩria mũno mũrore maũndũ marĩa tũgwĩka na marĩa twĩkĩte na tondũ gĩthimi kĩega kĩa mũndũ wa Ngai nĩ wetereri ona okorwo ĩtigarĩte mĩaka 2 mũthũngũ aigaga last minute can save ithe tiguo rĩu ũrĩa tũtigĩtie nĩ tũgwĩka na inyuĩ ndamũramũkĩre andũ a bata na ithe ũndũ ũcio ndũkĩrĩ mwega nĩguo amwe amũrathime amwĩke wega. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ mahinda ma governor no nĩ ndĩona twĩna MCA
wa kuria Gituamba bwana Murima MCA wa mutungatiri na ni njui no arakindora oguo uka nigetha ugeithanie ni twina MCA angĩ me hau ni kuona ta twina nominated Rahab Josephine ukirai tu o hau muri mwivu andu cigitagwo Rahab Josephine acio ni nominated MCA guku tukoragwo tuthuritwo ma MCA mana twina MCA wa Ciana witagwo Jose na imana apology na twina MCA witagwo Mose wa Githobokoni na kenia kuhoete apology governor tondu he andu megutumitwo ni speaker ukwageithania ndugamite haha. Thengio muno mheshimiwa wa guku Mang'u ni undu wa mweke ucio wahe your excellency governor witu na thirikari yaku ndina reverend atungatiri othe kuringana na mundu na refa yake andu akundu guothe njoe mweke undu mugeithia murega mwathani arogocwo geithia wega uguo. Thengio muno wa mbere maritwa makwa njitagwo Francis Murima na ni undu wa tha cia Ngai ni MCA wa kuria Gituamba. Sammy uyu twamenyanire nake miaka 10 na kindu agikira Wamatangi campaign na Sammy ni arari mundu mwega riria ndie ndaremagirirwo ni guthie ngari iria thiaga nayo your excellency ndie ndakwira mena jeni ucio wi thutha ni mahayaga lift ngihoya kura na koguo ni ngwenda kuga poleni sana family ya Sammy Ngai ni akumuteithia ni njui it is very painful gikuo gitire itheru ni njui uria muraigwa no mubango uria murari naguo hamwe na Sammy Ngai ni agutigirira undu ucio ni wakinyanira njoke njuge ndikwenda kuria maundu maingi tondu ndi wodiene no ndikwenda kuga reverend riu heci godaigwa njikarite haria waiga mundu hayagwo giti haria ri niho ngoma ikihite riu ngugerera gwiciria ngoma ciakwa ndi cia wodi iria riu ndirandiru nacio koguo riu ngugerera gwiciria gavana ri ngoma iria randiru nacio ndi cia Kiambu gavana okina wira muingi muno ni tondu ri njui Kiambu uria igana no ni tukuhoera Ngai aguteithie nigetha wira uria wambiriirie uthi na mbere kurika na ni tugu support 100%. Koguo ndugakorwo wina nganja na ithui na njoke njuge andu aitu tondu siasa tio maundu mothe riria gwakinya uhoro wa uthi wa na mbere rekei turekererie andu aria mwathurire na aria mwahoire Ngai mahote kuruta wira aria marenda ite no marie maundu maingi na ati undu matangiuga no ni ngwenda kuga miaka ino itigarite tondu andu aria maheagwo budget ta governor MP na women rep na president acio mena mbeca cia kuruta wira ndamuthaitha rekei aya marute wira aya angi maroka ni meterere ona makorwo megweterere mega 10 ri ona ithu tweteire mega 10 Ngai wa murathimi. Thank you muno ucio etagwo Murima no wa kuria Gituamba. Ni ndirona twina andu ungi a bata muno twina county secretary geithia andu guo etagwo Mr. Jogona. Ni turona twina PA wa governor Madam Jane. Ni turona twina ward admin Gasago. Tuko na waziri wetu wa youth and sport your excellency he muiritu atuheire kiheo muno wetagwo municipal manager uyu turutaga wira nake wega muno onake ni ngwenda arugame ageithia andu ni ndirona andu acio angi othe tu metikire tondu maima mathiko ma Sammy ingikorwo ni ndagutiga ungiririria muno your excellency maundu mothe mathiete wega no ni nguririkanio he kiugo watigire waiga kuria Masakaya horo wa gwikira gatawa na hau horo wa guthondeka gabara kau na department yaku ni tugucokia ngatho tondu ni irokire matindike makunyange matigire ni mathondeka na ria tuguikarite thi hau ni ukunjirite getha maundu mothe magirire na ni tondu wa horo ucio riu njukirie governor witu Kimani Wamatangi ni getha tugeithie. Thank you.